Kwanza ya mji wetu kama huu wa Nairobi, tumekuwa siku zote tunapangwa tukielekezwa, na tukielekezwa is under the benefit of certain people or certain interest which ambayo pia system ya saa hii inaenda ikikataa. Nĩ atongoria a ndini ya gĩithĩramu kuma kaunti ya Nairobi makĩranĩra kũnyita mbaru mĩto ya Bishop Margaret Wanjiru gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nairobi. We mean business. Kwa nini tumekubali kwa kuitika na kwa nini tulikubali kuengage? Because among watu wanajiita viongozi wa Nairobi ni wachache sana ambao wameita the right Muslim leadership. Makĩaria thutha wa gũtũngana na Bishop Margaret Wanjiru, atongoria nĩ maugĩte makinyanĩrie itua rĩrĩ thutha wa kuona atĩ Wanjiru nĩwe wĩna ũmenyo makĩria wa atongoria arĩa othe mararũgamana nao thĩinĩ wa gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Madam Bishop, ndio tukasema safari hii Waislamu hatuachi nyuma. We mean business. Kwa nini tumekubali kwa kuitika na kwa nini tulikubali kuengage? Because among watu wanajiita viongozi wa Nairobi ni wachache sana ambao wameita the right Muslim leadership. Mwena-inĩ wake, Bishop Margaret Wanjiru na ũrĩa ũrarũgama gĩturwa-inĩ gĩkĩ na kĩama kĩa UDA akĩranĩra gũtetera andũ othe gũtarĩ mũthutũkanio wa kĩndini. Yaani kukiharibika, tunaweza keti tuulizane, sasa hapa bishop na nyinyi sheikh, hapa kumeenda aje? Tuulizane maswali na tupate solution. Hii Nairobi inatuhitaji zote, na sisi ndio tunajua shida za watu wetu. Wewe unajua shida za watu wako, mimi najua shida za watu wangu. Tukileta hizo shida pamoja, tutafute suluhisho, tutabadilisha maisha ya watu. Oho Bishop Margaret Wanjiru akĩranĩra mamwe ma maũndũ marĩa akorwo agĩkinyanĩria athurwo ta seneta wa Nairobi, marĩa nĩ hamwe na waki wa thoko njerũ, waragania wa ũheani wa basarĩ, ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua gatagatĩ ka mangĩ. Enda kuhakikisha kazi imefanyika Nairobi ni kuhusu maji ya hii kaunti. Sisi maji yetu mahali ambapo inayotoka hii mfereji ya Northern Corridor imebakia kidogo tu kuisha. Mambo ya kubeba mitungi tuliwacha ushago, MCA, mbunge, gavana wote ambao wanatoanga basari wawache mambo ya kutoa basari usiku, basari itolewe mchana. Gũkũ akĩoneka kũrarakwo nĩ itua rĩa thirikari kũmomora nyũmba cia aikari a Mukuru, rĩu akĩranĩra kũrũgama na aikari a kaunti ĩno. Wanjiru akiuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkahũrĩrwo nyũmba yake rĩngĩ. Ubomoaji wa manyumba, ubomoaji wa mabiashara. Nataka kuahidi, Mungu anijalie niwe seneta wenyu, hatutaruhusu mtu kuja kubomoa wala kubomoa kanisa wala kubomoa msikiti wala kubomoa soko, kubomoa nini. Hauwezi niambia huwezi jenga barabara bila kubomoa. I've been an MP, mi ndio nilifungua barabara za Mathare zote. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.